the Tabithas ona itu mukihitukaga mwihoka acio angĩ marugamĩte ndĩrona marugamĩte no family aya nĩndanina sawa. I think I'm done. Now this is only the family. Na family no kyo ya guthiite. Na nikumuhe kanya to ni requestire. Nimurenda kuona kana. Na riu nikuria uria wina uhoro ucio atufurie nimuri ukaga ukionaga ukithiaga na koguo sasa familia wote sasa wakuje wakiondoka. Ndio family ukani ndibiaga muri kwestire na tukwenda kumuna makanga nyakau rafu na kana kani yes family ya dwara gwethaire ngani family oyo no endera kwanyu mwauma haha mufuate uyu aya ukuru maharia aya riu family ihinda ni rianyu the Tabithas na our praise and worship team. Kumania na thaicioguo ni kwenda uria uratuhingurira aho guo akorwo agikoguo agwaya ngi othe tiga o Tabithas na family mathiururuke uguo makona MwĩR mathiĩte uguo koguo praise team naona uko hapo no mtutongoragie na wimbo Sita. Aya leo kali no mabiririe aya ngi othe na riu kai treasury aya marugamite riu no muthii mukona MwĩR muthiite ngari-ini Wanyoni ama
Maithori